Kuma thirikari ya Kenya Kwanza ĩiyũkie ũtongoria, ĩkoretwo na mĩtaratara ya kũhũthĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre kuma irio nginyagia maguta, no kũringana na Akenya, thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũkĩambatĩra ona makĩria. There is no money. Wacha nimwambie tu. There is no money. Whether, wacha nikwambie apende asipende, hakuna pesa. Ngũmera atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ kana nĩ kanini no nginya karute magego ĩ, gaciarwo kambie kwendeza, kambie kũneneha, mani atwĩre atũrore ma na njĩra ya tha. Mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere, ti kwega. Rũhonge rwa ndari nĩruo KNBS rũrauga thogora wa indo mweri-inĩ wa ikũmi nĩ ũrongererekire ũringithanĩtie na mweri wa kenda. Irio na inyuo itarĩ cia njohi irongererekire na gĩcunjĩ kĩa 1.3 harĩ igana, waru ũrongerereka na gĩcunjĩ gĩa 9.6, nyanya irongerereka na gĩcunjĩ gĩa 5.4, namo macungwa marongerereka na gĩcunjĩ kĩa 2.8 harĩ igana. Kũringana na riboti ya rũhonge rũrĩa rũroraga mathogora ma maguta EPRA, ũhũthĩri wa maguta mweri-inĩ wa kanana na wa kenda nĩ ũthiĩte thĩ. Ũhũthĩri wa ndithũrũ ũthiĩte thĩ na rita iratĩmĩra mirioni 16, betũrũ ĩgathiĩ thĩ na rita mirioni 15, namo maguta ma ndege magathiĩ thĩ na rita mirioni 5, naguo ũhũthĩri wa maguta ma tawa ũgathiĩ thĩ na rita 500,000. Thogora wa ũkui ũthiĩte igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 1.5 kumana na mathogora ma maguta kuongerereka. Thogora wa betũrũ gatagatĩ ka mweri wa kenda na wa ikũmi ũrongererekire na gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana, nayo ndithũrũ ĩrongerereka na gĩcunjĩ kĩa 2.2 harĩ igana. Thengia wa kuongererwo kwa magoti indo-inĩ itiganĩte, rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rũtinahota gũkinyanĩria igoti rĩrĩa rĩratanyaga rĩa ciringi mirioni 665, rũgĩtiga ihoro rĩa ciringi birioni 79. Umetusaidia, hata mimi askofu umenisaidia sana. Nimeelewa kumbe hizi ahadi nimetoa, kumbe kuna muda hapa ya kungoja ndio iweze kuti. Saa zingine hata mimi nauliza mbona hii ahadi imechukua muda mrefu? Kumbe nakosa kuelewa, kumbe iko kungoja hapa katikati. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.